Koigi wa Mwereri nĩ shujaa, tondũ mbara ĩno ya kerĩ rĩ, nĩ ũkũigua nĩ anyitirwo nĩ President Kenyatta na Mheshimiwa Moi na arĩa angĩ, tondũ rĩu nĩ kwagĩire gathĩna kangĩ. Ũrĩa ndĩrenda kuga ndĩritũ nĩ atĩrĩrĩ, o kahinda o jamii ona tarĩu twĩna thĩna, na no mũhaka rĩrĩa kwagĩa thĩna gũkagĩa andũ mena ũrũme wa kuga thĩna witũ nĩ ũyũ, na makerutĩra, to kwaria, makerutĩra makauga atĩrĩrĩ, thĩna witũ nĩ tũkũũsolve mwena ũyũ. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ya ingĩthoma history hanini na professor akĩrĩ haha nĩ akũcorrect ingĩka atĩ 1970s na 80s, ũngĩrora to Kenya, Afrika yothe rĩ, nĩ atĩ andũ arĩa manengerirwo ũtongoria twagĩa uhuru Afrika, to Afrika twakĩgĩra uhuru 60s, metuire nĩo rĩu ngai wa andũ aya angĩ, nĩo ngai wa andũ arĩa airũ, makĩyoera mĩgũnda, makĩyoera biacara, arĩa mataramatĩkania nao makĩmaikia thĩiniĩ na mathĩna ta macio. No kwagĩire andũ a JM na andũ maigana ũna, Makĩmwĩthaga, Makĩmwĩthaga, Mheshimiwa Koigi na ingĩ, makiuga aca, twĩ bũrũri tũtigũthiĩ ũũ, na makĩrutĩra gũtiga mawĩra mao, gũtiga indo ciao, magĩikio thĩiniĩ na makĩthĩnio mũno. Angĩ magĩthiĩ, Ngũgĩ wa Thiong'o magĩthiĩ mabũrũri mangĩ, aingĩ ona professor nĩ akũrika marutagwo nginya university. Koguo ona arĩa marĩ athomu na arĩa marĩ university ona nĩo matongoretie mbara ĩyo. Rĩu tũngĩra mũndũ ta professor a Mutungo ũrarĩ Chief Justice, a Maina wa Kĩng'ati, maugĩte atĩrĩrĩ, thirikari ĩno twatigĩirwo nĩ mũthũngũ rĩ, ĩna kasoro fulani, na makĩruta wĩra ũcio tũkĩgĩa multi-party. Ningĩ no mũhaka tũrore na thĩ yothe rĩ, geopolitics kwahianaga atĩa. Nĩ kwarĩ mbara igĩrĩ ciarũagwo cia capitalist na andũ socialist. Rĩu mbara iria nĩ ciahianaga ta iraritũhia mbara ici itũ gũkũ, no ciacokire igĩtũteithia mũno 90s. Ithuĩ tũgĩthoma twĩ university nĩ tuonire athũngũ o arĩa twaingatire tũkĩmacokeria ngatho, magatwĩra nĩ mũratũteithia mũno kũrũa na ũdictator Africa, na nĩ mareha nginya mbeca ciao na magĩteithĩrĩria. Na ta rĩu Kenya 92 tũkĩgĩa multi-party, andũ arĩa mahinyĩrĩirio a mheshimiwa makĩhota kũrekio na makĩrũgama itĩ. Ũmũthĩ ũyũ ngĩrĩkia Nderitu wa Ihũra rĩ, nĩ atĩ twĩna thĩna ũngĩ, nĩ atĩ uhuru ũrĩa twaheirwo na uhuru ũyũ wa kerĩ 92 wa ciama nyingĩ rĩ, multi-party, multi-party rĩ, nĩ ũtũreheire gathĩna kangĩ, ũgatũrehera gathĩna kangĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ maracindana, no andũ tũracindana kĩũndũ atĩ nĩ tũcindane, no mũhaka njinde. Tũracindana kĩũndũ atĩ tũracindana tondũ niĩ ndĩ kabira yakwa na kabira yaku nĩ tũcindane. Ũguo ndigwĩciria Mheshimiwa Koigi na arĩa angĩ marũĩire uhuru wa kerĩ rĩ, tiguo monete atĩ tũkwanjia gũcindana multi-party ya ciama. Na nĩ kũririkana mũthuri President Moi akiuga tondũ mũranjĩtie multi-party ĩno rĩ, yahota gũkarehe maũndũ ma ũkabira na nĩ ũkamũnina. Augire atĩ mũgekaranga na maguta manyu. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩ, tokorwo hihi nĩ maguta tũrekaranga namo. Rĩu no mũhaka ũmũthĩ Ndĩritũ wa Ihũra na Mike Njenga tũkorwo na mashujaa maitũ, tũhũrane na ũkabira, tondũ tuonete ũkabira nĩguo ũrarehe thĩna. Andũ rĩu menyitire, shujaa itũ arĩa magĩtũrutire hau manyitanĩte na gĩkabira, marũe, marũĩre ũtongoria na gĩkabira, marũĩre ũtongoria na kũrĩa nyumĩte, kana kũrũĩra kĩũtongoria na gũkorwo no mũhaka njinde. Rĩu tũkorwo na mashujaa ũmũthĩ akuga atĩrĩrĩ, mbara itũ rĩu harĩa tũrorete rĩ, ti ya mũthũngũ na ti ya ũdictator, nĩ mbara ya ũkabira, nĩ mbara ya ũici, tondũ tuonete ungumania nĩ mũingĩ mũno, na nĩ mbara ya atongoria matarĩ na mwerekeo, na tuge atongoria oru. Rĩu ngwĩciria ũmũthĩ ũyũ twagĩrĩirwo tũkĩrana atĩrĩrĩ, ithuĩ generation itũ rĩ, nĩ shujaa arĩkũ tũkũruta bũrũri ũyũ tũrũane na mathĩna marĩa twĩnamo tũrorete gĩthurano-inĩ? Na mũndũ wothe bũrũri nĩ arauga atĩrĩrĩ, handũ hau hatirathiĩ wega. Rĩu ũmũthĩ no njũrie wa Kenya harĩa marĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndĩmorie atĩrĩrĩ, nĩ tũkũruta itungati citũ citũrute thĩinĩ-inĩ ũyũ, tondũ bũrũri wa Kenya no mũhaka na nĩ tuonete mĩaka ĩno yothe kuma Mau Mau arũa na mũthũngũ na arĩa othe marũĩte mathĩna maitũ, nĩ tumagĩra tũrĩ ahotani. Tũkũhotana atĩa? Nĩ atongoria arĩkũ magũtũtongoria tũhotane? Nĩ kĩmathi ũrĩkũ witũ rĩu nĩ ũgũtũtongoria? Nĩ Kenyatta ũrĩkũ witũ rĩu ũgũtũtongoria wa ihinda rĩrĩ? Wa ihinda rĩrĩ. Na ti gũgũtinia, ndĩrenda gũgũtinia, ndĩrenda twarie na mũndũ ũgwĩtwo Karo Kĩnyugo e kũrĩa mwena wa Uhuru Park. Tũrĩa ũrona thĩinĩ wa television yaku hau, maũndũ nĩ manjirĩirie o ũguo kahora, o gũgĩetagĩrĩrwo andũ maingĩre. Nĩ ũkũririkana nĩ tũkuonetio handũ andũ megũthiaga magĩcekagwo makĩingĩra, koguo andũ no maragĩthiĩ magĩkĩingĩraga thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩa Uhuru Park. Reke tũnyitanĩre na Karo Kĩnyugo e kũrĩa mwena wa Uhuru Park, nake tũigue nĩ marĩkũ, na Monica Kagonyi pole e kũrĩa mwena wa Uhuru Park, nake tũigue nĩ marĩkũ enamo. Magĩthiĩ na mbere na oroho andũ gũkorwo magĩkenio na nyĩmbo itiganĩte o rĩrĩ twetereire mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto arĩa megũkorwo magĩtongoria mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ maraharĩrĩrio thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Torĩa hihi mwĩroreri wa Inooro TV ũngĩkorwo ũĩ nĩ atĩ nĩ gũkoretwo gũkĩgĩa na ũndũire kana kũgeria gwĩkĩra ũndũire wa thigũkũ itiganĩte cia kĩbũrũri gũkorwo igĩtabanĩrio thĩinĩ wa kaunti citiganĩte. Mwaka mũhĩtũku nĩ tuonire thigũkũ ĩno ya Mashujaa ĩgĩtabanĩrio thĩinĩ wa kaunti ya Machakos, no mwaka ũyũ tũrona ĩgĩtabanĩrio thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na thĩinĩ wa kĩharo kĩa Uhuru Park. Ningĩ ũndũire ũngĩ ũkoretwo ho nĩ atĩ thigũkũ ĩno ĩkoragwo ĩgĩtabanĩrio thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo, no kwa ihinda rĩrĩ kĩharo kĩu nĩ kĩrathondekwo nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma mathako ma CECAFA marĩa megũkorwo magĩũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na torĩa tũkugĩte hau kabere nĩ atĩ thigũkũ ĩno ĩkoragwo ĩgĩtanya kũririkana arĩa maneheana kũrĩ bũrũri ũyũ na kũrehera ngumo nene mũno arũĩrĩri aitũ a wĩyathi, na ningĩ gatiba njerũ ĩgĩkorwo ĩgĩkĩrĩra to acio tu, ningĩ arĩa maratũra rĩu na arĩa mareheire bũrũri ũyũ ngumo nene mũno. Na mwĩroreri wa Inooro TV, amwe ta acio a Mashujaa aitũ arĩa tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ateng'eri kana athaki arĩa manarehera bũrũri ũyũ ngumo nene mũno. Na mwena wakwa wa ũmotho ndĩna ũmwe wa ateng'eri ta acio, Catherine Ndereba. Kuhĩrĩria hanini, karibu sana. Hihi no ũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri wa Inooro TV wĩ mũhotani wa ihenya rĩrĩkũ, na hihi wanahotana maita ta maigana ũguo? Nĩ njũĩ nĩ maingĩ, no geria gũtũtarĩria o hanini tu. Nĩguo, niĩ njĩtagwo Catherine Ndereba kana Nyambura wa Ndereba, na nyumĩte kũrĩa Nyeri County na gĩcagi gitũ gĩtagwo Gatung'ang'a, na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa Ngai kũhe kĩheo kĩu gĩa gũteng'era, nĩ tondũ nĩ menyaga wega ahete nĩgetha ndĩmũgocithie, na nginya hau nginyĩte njugaga ti therũ ti hinya wakwa no nĩ hinya wake, na nĩ ngenete nĩwe nĩ tondũ wa kũnyenda na kũhonokia. Na rĩu Catherine rĩ, hihi nĩ ihenya rĩrĩkũ ũkoretwo ũgĩteng'era na rĩgakorwo rĩkĩrehera bũrũri ũyũ wa Kenya ngumo nene mũno nĩgetha tũgũkũngũĩre mũthenya wa ũmũthĩ? Reke njuge ndanateng'era mahenya maingĩ, no ihenya rĩrĩa rĩatũmire menyekane mũno makĩria nĩ ihenya rĩa marathon, tondũ nĩ hotete kũhotana thĩinĩ wa mahenya ma Boston Marathon maita mana, na nĩ niĩ mũtumia o ũrĩa we ũhotete kũhotana maita mana thĩinĩ wa Boston Marathon, na nĩ hotanĩte gold maita merĩ thĩinĩ wa mahenya ma World Championship na silver mwaka wa 2003 and 2007 na 2005, na ningĩ ngacoka ngahotana thĩinĩ wa mahenya ma Olympic, ngahotana ngarehera Kenya medal ya silver mwaka wa 2004 na 2008. Catherine, hĩndĩ ĩyo ũrateng'era, hĩndĩ ĩyo ũrerutanĩria ũhutie karũrigi wĩ wa mbere, nĩkĩ gĩkoragwo gĩgũtindĩkĩrĩria mũno weciria ũhoro wa bũrũri waku? Niĩ kĩrĩa gĩkoragwo mũno mũno gĩkĩndindĩkĩrĩria nĩ tondũ wa kũmenya atĩ ti therũ hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ kũu mabũrũri ma na kũu nja ngoragwo nguĩte millions ciothe cia bũrũri wa Kenya, na nĩkĩo thiaga ndĩna jersey yandĩkĩtwo Kenya. Nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ndĩrateng'era ngoragwo ngĩciria ũhoro wa mũkenya wothe ũrĩa wĩ gũkũ, na nĩkĩo ndingĩ afford kũaibisha kana gũtũma agĩe na ũhoro wa gũconoka, na nĩkĩo ndĩrutanagĩria nginya ngatuĩka wa gũkĩra kana kũhutia karũrigi ndĩ wa mbere, na nĩkĩo ndingĩũria akenya othe magĩe na ũhoro wa kwendana na kũgĩa na ũrũmwe na makĩria maige thayũ mahinda ta maya, na nĩgetha ciana citũ ona iria cigoka thutha ũyũ ikagĩa na bũrũri cikahota gwĩtĩĩra, nĩ tondũ ona ithuĩ tũrarĩa matunda ma aciari a aciari arĩa marĩ na kũu mbere arĩa marũĩrĩire wĩyathi. Hĩndĩ ĩyo Catherine, rwĩmbo rwa bũrũri, wimbo wa taifa, rwĩmbo rwa bũrũri rũrahũrwo na ũgĩkĩrwo ngogo yaku gĩthũri-inĩ kuonekana nĩ watoria, nĩ ũraheo gold kana silver, kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩheo, ngoro yaku hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ĩkĩigua atĩa? Ngoro yakwa nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyiha mũno mbere ya Ngai, nĩ tondũ wa kũmenya atĩ ti tondũ wa gũkorwo ndĩna hinya mũno, no nĩ tondũ wa gũkorwo Ngai nĩ anjigĩte hau nĩgetha naniĩ nduĩke wa kũrũĩrĩra kana wa kuonania ũrĩa Ngai we mwene angĩka na ũrĩa ahũthagĩra andũ nĩgetha we mwene egocithie. Hihi Catherine, aciari aingĩ nĩ makoragwo magĩkĩrĩra mũno gũthomithia ciana cia mabuku mahĩtũke igeranio, hihi ũngĩmera atĩa igũrũ rĩgiĩ iheo cia ciana ciao? Niĩ ndingĩra aciari atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana Ngai arehaga gũkũ thĩ atarĩ na kĩheo gĩake. Ũndũ ũcio ta mũciari nĩ wega tũkahotaga kuoya, tũkagĩa na ũigĩrĩrĩki wa kwenda kũmenya o mwana rĩ arĩ na kĩheo kĩrĩkũ, na rĩrĩa wamenya kĩheo kĩa mwana ũcio waku rĩ, ũkagĩa na ũhoro wa gũkĩrugutĩra nginyagia gĩgakũra, nginyagia kagĩa na maciaro ma kĩheo gĩake. Catherine, hihi mbere ya ngũrekereirio thiĩ, rĩrĩa mwatoria mahenya na kũu mabũrũri ma na nja, tũkũngũagĩra ithuothe tũrĩ a Kenya, tũtiugaga Catherine nĩ Mũgĩkũyũ kana Yego nĩ mũru rũrĩrĩ rũrĩkũ, tũkũngũagĩra ithuothe tũrĩ a Kenya. Thaa ici kwĩna ngayũkano ĩhana ta ĩrĩa kĩkabira na ya kĩũteti rĩ, ũngĩenda kwĩra bũrũri atĩa tondũ we wĩ mũndũ ũĩkaine thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe? Niĩ ndingĩenda kwĩra bũrũri wakwa ona ndũrĩrĩ ciothe iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa twauma na kũu nja tũthiaga tũrĩ timu ĩmwe ya Kenya, tũtithiaga tũrĩ Gĩkũyũ kana tũrĩ andũ a Rift Valley kana tũrĩ andũ a Coast. Ũndũ ũcio niĩ ndingĩenda kwĩra bũrũri wa Kenya, ndĩre andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa siasa magĩe na ũhoro wa kwendana na gũthikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na makĩria ũrĩa watuĩka nĩwe wahotana tũkamũtĩa, nĩ tondũ ona rĩrĩa twatuĩka nĩ twahotana tũkũngũyagĩra mũndũ ũcio wothe na tũkauga nĩ Kenya yahotana. Ithuĩ mbeũ njĩthĩ arĩa twĩragwo tũthiĩ tũkarũe, tũkademonstrate, tũgaikia mahiga, ũngĩtwĩra atĩa? Niĩ mbeũ njĩthĩ ndingĩmera atĩrĩrĩ, tondũ ona niĩ ndĩ ũmwe wao, tũgĩe na ũhoro wa kwendana na kwĩnyihanĩria na kũmenya atĩ mũndũ ũcio ũraikĩria ihiga kana itimũ kana o kĩrĩa gĩothe ũngĩmũikĩria rĩ, nĩ mwarĩ wa nyũkwa na nĩ mũrũ wa nyũkwa na nĩ ũkamũbatara rũciũ. Thank you very much mũndũ ũgwĩtwo Catherine. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ Catherine ndereba toguo waigua agĩtarĩria, nĩ njorua ya ihenya rĩa marathon, anakorwo akĩrehera bũrũri ũyũ ngumo nene mũno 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 mũno, na koguo nĩ ũmwe wa arĩa tũratĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa thigũkũ ĩno ya Mashujaa. Asante Catherine. Na tũgĩthiaga na mbere tũrĩ na Akenya arĩa meyumĩrĩtie thĩinĩ wa mokũngũĩri ma mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũkorwo tũkĩaranĩria na hihi ũmwe wao nĩgetha matwĩre merĩgĩrĩire kĩ mũthenya wa ũmũthĩ na hihi mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wake. Twambĩrĩrie nawe, wĩtagwo atĩa? Marĩtwa makwa nĩ Paul Mbogu wa Karitũ. Nĩtũgire kwaria ũhoro wa mũthenya, ũhoro wa andũ arĩa matũire wĩyathi na andũ arĩa matwarĩte bũrũri ũyũ na mbere nginya hau tũkinyĩte. Hihi nĩ ũrona ta maithe maitũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi mangĩriũka mũthenya wa ũmũthĩ, ta mangĩona ta tũratwarithia bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩ wega mũno kũria kĩũria kĩu tondũ andũ arĩa matũire wĩyathi mangĩũka ũmũthĩ matingĩona tũthiĩte ũru mũno, tondũ ũrĩa twakorwo brother and sister twaikaranagia rĩu nĩ twatiganire, no nĩ tondũ wa kiugo gĩtagwo democracy. Tondũ kiugo democracy tũhũthagĩra rĩ, nĩ tũkĩhũthagĩra mahĩtia mũno, tondũ thĩinĩ wa kiugo nĩ akoragwo na spirit yakĩo. Ta rĩu nĩtĩ Mũgĩkũyũ rĩ, kiugo ta nyoni tũmĩtaga kanyoni tondũ nĩ karanyona. Thĩinĩ wa democracy rĩ, nĩ rĩtwa rĩahũthĩrwo na njĩra rũndu tondũ nĩ kuga crazy people demonstrating. Rĩu spirit icio cia crazy no ithuĩ tũrĩ Africa, ithuĩ tũrĩ a bũrũri wa Kenya tũrĩoya tarĩ rĩtwa rĩa bata mũno, no nĩ kona spirit ya atĩ democracy, crazy people demonstrating. Nĩ ngatho, no nginya tũririkane atĩ thĩinĩ wa katiba nĩ tũhetwo rũtha rwa gũkorwo tũgĩtabania maandamano. Hihi nĩ kĩ ũrerĩgĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ? Ndĩrerĩgĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na mwerekero mwerũ na nĩ tũkwerĩrio ũrĩa Kenya twagĩrĩirwo gũikara twĩ hamwe ta brother and sisters. President no mwaka twĩre ũguo. Na hihi we wĩ ta mũciari na gũkũ kwĩna mbeũ njĩthĩ marerorera Inooro na kaingĩ nĩo mahũthĩkaga hihi gũthiĩ kũburuga thayũ ũngĩkorwo ũkĩarĩria ciana icio ciĩrĩ atĩa? No njĩre mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, akũrũ ona arĩa ethĩ. Mangĩthũkia bũrũri ũyũ matige kũhũthĩrwo nĩ ateti na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ, nĩo marathũkirie rũciũ. Tondũ rĩrĩa twathũkia economy ya bũrũri ũyũ rĩ, onao koguo nĩ kama affect thutha-inĩ. Nĩ ngatho mũno, asante sana. Reke twarie na mũkenya ũngĩ haha. Karibu sana, wakuhĩrĩria hanini. Gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Tũkwambĩrĩria na ũrĩa wĩtagwo na hihi kũrĩa umĩte na wĩkaga atĩa? Njĩtagwo John Mwangi Maina, niĩ nĩ hunjagia na nĩ ndutaga wĩra wa moko gwaka na mahiga. Na hihi ũkĩaria ũhoro wa wĩra wa moko rĩ, wĩra wanyu nĩ ũhutĩtio nĩ gĩthagathago gĩkĩ kĩa ũteti kĩrathiĩ na mbere? Ĩĩ, wĩra witũ nĩ ũhutĩtio mũno. Ta rĩu tũtiraka tondũ rĩu itonga nyingĩ nĩ iretigĩra, rĩu igatiga gwaka ikaiga mbeca ciao. Rĩu nĩ tũrĩ na thĩna mũno, na andũ angĩ nĩ kabira iria irarũa iragoma, na rĩu nĩ ithiĩte na itingĩaka. Kwĩna thĩna mũingĩ mũno rĩu, ũguo nginya mĩciĩ nĩ kũrĩ na ng'aragu tondũ rĩrĩa twaga mbeca na kũu nĩkuo tũrutaga mbeca. Na rĩu ũgĩũka gũkũngũĩra thigũkũ ya Mashujaa gũkũ rĩ, ũrerĩgĩrĩra President Uhuru Kenyatta rĩ, hihi egũkorwo akĩheana kĩhonia kĩrĩkũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere? Nĩ ndĩreciria nĩ kwaria ciugo cia kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe, tondũ kũringana na mũmbĩre ũrĩa Ngai ombire thĩ ĩno kana Kenya, ombire tũikare tũrĩ ndũrĩrĩ ciothe na hatirĩ mũndũ ũtarĩ bata wake. Ũguo korwo twaikara tũrĩ ithuothe, tũikare na thayũ tũrĩ ithuothe, ũndũ ũcio nĩguo ũkorwo wĩ mwega. Tũkaruta wĩra twĩho tondũ o mũndũ nĩ arĩ na ũteithio ũrĩa ateithagia ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ ingiuga angĩũka, ndĩra expect nĩ egũka kwaria maũndũ maya ma kũnyitana ndũrĩrĩ ciothe, na nĩgetha tũkĩenderee tũthiĩ na mbere wega. Hihi we nĩ ũrona tũtigarĩte thikũ ta 5 ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩtabania gĩthurano, hihi nĩ ũrona he bata President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga gũikara thĩ makorwo makĩaranĩria? Nĩ ndĩrona ta hatirĩ bata wa kwarĩria tondũ kũringana na ũrĩa mũthuri ũcio ndĩmuonaga, kũringana na muonere wakwa, no marĩrĩirie ahanete kũgaĩrwo thirikari kũringana na ũrĩa ndĩmuonaga. Rĩu niĩ ndionaga ta akoragwo na meciria atĩ mega ma bũrũri, tondũ kũringana na ũrĩa onekaga rĩ, nĩ angĩoigĩte tene ihinda nĩ rĩarĩ ho, no rĩu ndarĩrie. Rĩu angĩũka marĩre maikaranie, rĩu nĩ ta gũthũkia mangĩthũkia mũno makĩria. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Ũcio nĩ woni waku, thengio mũno mũno mũno. Mwĩroreri wa Inooro TV, ririkana mambura maya ma Mashujaa maroka rĩrĩa bũrũri ũrorete gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩtigarĩtie ta thikũ ta 5 ũguo, na nĩ bũrũri ũronekana togayũkanĩte kĩũteti, na angĩ magakiuga ona nĩ ũgayũkanĩte ona kĩndũrĩrĩ, na koguo wĩra mũnene mũno hihi wa thigũkũ ĩno nĩ gũkorwo ũkĩgeria kũrehe ũiguithanio gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte na gũthika mũkuru ũrĩa ũrĩ ho thĩinĩ wa kĩũteti. Mũruna wakwa mũndũ ũgwĩtwo Macharia wa Gacuru arĩ mwena ũngĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Uhuru Park, na reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake tũmenye atũmathĩire marĩkũ megiĩ thigũkũ ĩno ya Mashujaa. Monica Kagoni na tũgũgauga tũkĩrĩ o gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrehera mambura maya ma Mashujaa ĩmwe kwa ĩmwe, marĩ mambura marĩa marathaganio kĩharo-inĩ gĩkĩ na kaunti-inĩ ya Nyairobi, ũkĩririkana na mambura makoretwo magĩthaganio kaunti-inĩ itiganĩte harĩ gũtigĩrĩra atĩ thirikari kana Akenya kuma icigo itiganĩte cia bũrũri nĩ magĩkorwo magĩkĩona matunda ma wathani wa matũra, ũkĩririkana mwaka mũthiru mambura maya marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos, na hihi tũgĩeterere tũkĩone mwaka ũyũ ũndũ magũkorwo magĩthaganio kaunti-inĩ ĩrĩkũ, na Akenya kuma ikĩro itiganĩte nĩ magĩkorwo makĩingĩra, na arĩa Monica Kauni agĩkorwo akĩaria nao. Na haha ndĩ wakĩrora ũguo thutha wakwa kũrĩ na atongoria matiganĩte arĩa nĩ amwe na atongoria a kĩndini, ũndũ ũmwe na atongoria thirikari-inĩ, ambunge, ministers thirikari-inĩ ya bũrũri, ũndũ ũmwe na mabarothi kuma mabũrũri matiganĩte arĩa marĩ gũkũ kũnyitana na Kenya arĩ mambura maya ma gũkĩririkana Akenya arĩa makĩrũire wĩyathi na arĩa hihi magĩũkĩte nĩgetha gũkĩnyitana na bũrũri. Na ũririkane mambura ma mwaka ũyũ maragĩũka o thikũ nini tu thĩ wa kiumia kĩmwe mbere ya gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩrĩ kĩa mbere gũcokerwo gũkũ bũrũri-inĩ, na koguo gagĩkorwo atĩ hihi nĩ tũragĩtanya tũkĩone hihi wona mambura macio magĩkorwo magĩthaganio ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na wakĩrora haha thutha wakwa kũrĩ na atongoria matiganĩte makĩrĩ haha na arĩa marĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mambura ma mwaka ũyũ. Na ũririkane mambura maya marathaganio o rĩrĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nayo ĩragĩthagania mambura mangĩ kũrĩa mwena wa Bondo, mwena wa Kisumu, nĩgetha gũgĩthing'ĩrĩria Akenya matikaneyumĩrie hĩndĩ ya gĩthurano gĩa gũcokerwo mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Na agĩũka haha President Kenyatta nĩ aragĩtanywo gũkorwo akĩetha Akenya maũndũ marĩ a kũhingia kũngĩkinyania nĩ egũkorwo akĩheo kanya kangĩ ka mĩaka 5 Ĩkĩrĩ njĩra kana hihi ĩkĩrĩ kanya kega ga President Kenyatta na mũnini wake William Ruto gũgĩkorwo makĩhũrĩra ndebe mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩu gĩa gũcokerwo, na hihi gũgĩtarĩria maũndũ marĩa magĩkorwo magĩkinyanĩrio. Na arĩa angĩ magĩkinyĩte gũkũ nĩ hamwe na mũcirithania mũnene David Maraga, ũndũ ũmwe na mabarũthi a mabũrũri matiganĩte arĩa marĩ gũkũ, na nĩ arĩa tũgũkorwo hihi tũkĩona hihi nĩ arĩkũ magũkorwo makĩheo kanya. Na tũguo gwĩkueteire hau kabere, ningĩ nĩ tũragĩtanya tũkĩone hihi nĩ mashujaa arĩkũ kana hihi nĩ njamba irĩkũ cigũgĩkorwo cikĩririkanwo nĩ President Kenyatta kana nĩ thirikari mambura-inĩ maya ma mwaka. Ũkĩririkana mwaka mũthiru ũkĩrĩ na arĩa makĩririkanwo kũrĩa mwena wa Machakos, kana arĩa maririkanwo hĩndĩ ya mambura macio arĩa nĩ hamwe na Martha Karua, tongoria ta Raila Odinga, tongoria ta Otiende Amollo ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũrĩa Rarieda, ũndũ ũmwe na Kenya arĩa angĩ makĩtemete itemi harĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wagĩkinya harĩa ũkĩrĩ. Ũririkane muthi wa mashujaa no ti muthi wa Kenyatta ndĩ ta ũrĩa woĩkaine hau mbere, nĩgetha gũkorwo ĩkuruhania mashujaa othe kana arĩa magĩtemete itemi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ harĩ gũgĩtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wagĩkorwo ũgĩkinya harĩa ũkĩrĩ kahinda-inĩ gaka, na hamwe na arĩa hihi makĩririkanagwo harĩ ũndũ wa gũkĩrũra wĩyathi, ũndũ ũmwe na arĩa hihi magĩkoretwo makinyĩte itemi harĩ maũndũ matiganĩte thutha ũcio harĩ gũkinya bũrũri harĩa ũkinyĩte kahinda-inĩ gaka. Ũkĩririkana ona arĩa makĩnyitire itemi harĩ wandĩki wa gatiba ya kahinda-inĩ gaka, arĩa nĩ hamwe na mũndũ ta Nzamba Kitonga ũrĩa nĩ wakiri, andũ ta Charles Rupia arĩa makĩrũĩrĩire wĩyathi, kana arĩa hihi magĩteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa magĩkinyanĩirio kahinda-inĩ gaka, na arĩa hihi magĩkoretwo makĩririkanwo na njĩra itiganĩte, na arĩa hihi thirikari ĩgũgĩkorwo kana hihi ĩkĩũrĩtie akenya gũgĩkorwo makĩmahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, kana hihi magĩkorwo magĩkĩririkanwo na njĩra itiganĩte. Angĩ hihi tũngĩkĩririkana nĩ mũndũ ta Mutula Kilonzo, nĩ ũmwe wa arĩa magĩteithĩrĩria harĩ kwandĩka gatiba ya kahinda-inĩ gaka. Gavana wa kaunti ya Makueni Professor Kivutha Kibwana, Dr. James Orengo, Tango Chesoni, andũ angĩ hihi magĩteithĩrĩria na arĩa hihi makoretwo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa magĩkinyanĩirio kahinda-inĩ gaka, na arĩa hihi maragĩthiĩ na mbere na gũkĩririkana. Na koguo nĩ tũragĩtanya hihi tũkĩone mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ arĩkũ thirikari ĩgũgĩkorwo ĩgĩtambũra na arĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩkũngũĩra kumana na maũndũ marĩa magĩkinyanĩirie. Angĩ marĩ hamwe na ateng'eri arĩa hihi magĩkoretwo magĩkũngũĩrwo na njĩra nene kumana na itemi rĩao harĩ gũkĩambatĩria bendera ya bũrũri wa Kenya. Ũkĩririkana mũndũ ta Samuel Muchai ũrĩa warĩ wa mbere harĩ mũteng'eri wa mbere gũgĩkorwo akĩrehe gold mwena wa andũ arĩa makĩrĩ na mawathe arĩa makĩrĩ gũkũ, na acirithania matiga rĩa Supreme, ũndũ ũmwe na magoti mangĩ magĩtiganĩte onao makĩrĩ gũkũ nĩgetha gũkĩrũgamĩrĩra rũhonge rwa magoti. Mũnini wa mũcirithania mũnene Dr. Mwilu, ũndũ ũmwe na mũcirithania mũnene David Maraga, na ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Ndakĩrora harĩa ngĩrũgamĩte ngona andũ ta Raphael Tuju ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, atongoria ministry-inĩ ya ũgitĩri kana thirikari-inĩ arĩa nĩ hamwe na Dr. Karanja Kibicho, ũndũ ũmwe na atongoria thirikari cia kaunti, mũnini wa gavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu Dr. James Nyoro nĩ ũmwe wa arĩa ndĩrakĩona, mũcirithania kana acirithania magĩtiganĩte, ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte thirikari-inĩ ya Jubilee. Mũnini wa gavana gũkũ Nyairobi arĩ ũmwe wa arĩa ndĩrakĩona ho, Polycarp Igathe, ũndũ ũmwe na Dr. Karanja Kibicho nĩ mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgitĩri, nĩ amwe arĩa ndĩragĩkorwo gũkĩrwo ngĩona kuma harĩa ndĩrũgamĩte. Na gũkĩrĩ na aingĩ tũragĩtanya hihi tũgĩtanya tũkĩone arĩa magũgĩkorwo makĩona mweke wa gũkĩarĩria bũrũri kuona mĩhang'o ĩyo ya gĩkĩambĩrĩria kana hihi mambura macio magĩkĩambĩrĩria. Na koguo nĩ mambura magĩtanyĩtwo na njĩra na kana metereirwo na njĩra nene, tũkĩigue hihi ũrĩa president kana ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta harĩ bũrũri, ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri ya atongoria matiganĩte harĩ bũrũri. Na ũgakĩririkana mambura maya maragĩkũngũĩrwo o hamwe na kũngĩ kaunti-inĩ itiganĩte, harĩ mambura marĩa maragĩthiĩ mbere kaunti-inĩ itiganĩte o hamwe na gũkũ bũrũri-inĩ, kana mambura ma gĩbũrũri makĩrĩ gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Park, gũkĩrĩ na mangĩ maragĩthiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ itiganĩte. Angĩ marĩ gũkũ mabarũ kuma mabũrũri matiganĩte na arĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana mabũrũri ya gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa marakĩnyitana na Kenya, tũgũrakĩona makĩyumĩrĩtie na njĩra nene, mabũrũri matiganĩte magĩtigĩrĩra atĩ nĩ makĩnyitana na Kenya harĩ mambura maya ma mũthenya wa ũmũthĩ, marĩ mambura ma gĩbũrũri. Na tũkwenda gĩkũgwetera mambura maya maragĩũka o rĩrĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nayo ĩkĩ Ĩranĩire gũkorwo ĩkĩgomera gĩthurano gĩa gũcoka na ũguo nĩ ĩragĩthagania mambura ma kana mambura mao magũkorwo magĩthagania kũrĩa mwena wa Bondo na Kisumu na mambura macio hihi kana hihi nĩ tũgĩeterera tũkĩone mĩhang'o ĩyo ũrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere arĩ ũregani ngwatanĩro ĩrĩa nĩ ĩngĩ ĩthiĩte na mbere na gũkĩregana na gĩthurano kana ĩrĩa ĩkĩranĩire gũgĩkorwo ĩkĩgomera gĩthurano gĩa gũcokerwo na kĩrĩa kĩrarĩirio gũgathaganio gĩũkĩte. Oho nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩeterera tũkĩone ndũmĩrĩri ya president rĩgiĩ makĩria igũrũ rĩgiĩ gĩthurano kĩu gĩa gũcokerwo na gĩthurano kĩrĩa gĩagĩtigia thĩ wa kiumia kĩmwe nĩgetha gĩgĩkorwo gĩgĩthaganio kũrĩa akenya magĩkorwo magĩcokera gĩthurano kũrũmĩrĩra gũgĩteanĩrio gwa gĩthurano kĩa hau kabere kana gĩa tarĩki 8 wa 8 nĩ igoti rĩa Supreme. Na toguo ndagĩkwĩra acirithania a igoti rĩa Supreme nĩ amwe arĩa makĩrĩ gũkũ. Mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu nĩ ũmwe wa arĩa makĩrĩ gũkũ, ũndũ ũmwe na president wa igoti rĩa gũcokia macira riko Kĩhara nĩ ũmwe wa arĩa ningĩ makĩyumĩrĩtie kana hihi nĩ ũmwe wa arĩa marakĩnyitana na akenya arĩ mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ na marĩa tũragĩeterera ningĩ tũkĩone akenya kana arĩa kana mashujaa arĩa magĩkorwo makĩririkanwo. Mũndũ ũngĩ ũkĩrĩ gũkũ nĩ speaker wa bunge ya Senate Ken Lusaka, ũndũ ũmwe na ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene Raphael Tuju na atongoria angĩ magĩtiganĩte thirikari-inĩ, ũndũ ũmwe na ministry itiganĩte na mabũrũri matiganĩte arĩa makĩrĩ gũkũ nĩgetha gũkĩnyitanĩra na akenya hĩndĩ ya mambura maya ma mũthenya wa ũmũthĩ na marĩa hihi maragĩũka o thikũ nini mbere ya na hihi toguo ngĩkuatĩire nĩ kanya kega kũrĩ kĩama kĩa Jubilee kana kũrĩ President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto ũndũ ũmwe na thirikari ya Jubilee gũgĩkorwo ĩkĩhũrĩra ndeke mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩu gĩa gũcokerwo na kĩrĩa gĩagĩtigia o thĩ wa kiumia kĩmwe nĩgetha Kenya magĩkorwo magĩgĩikia ndebe. Na hihi thirikari nĩ tũragĩtanya kana hihi President Kenyatta nĩ tũragĩtanya gĩkorwo agĩtarĩria maũndũ marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie kana gũkĩhũthĩra mweke ũcio gwĩtarĩria hihi kana gũkĩgweta tu na njĩra nguhĩ maũndũ marĩa gĩkoretwo ĩkinyanĩirie kahinda-inĩ ka mĩaka 5 ĩrĩa ĩgĩthirĩte hihi agĩgĩetha gũkorwo gĩthurwo nĩ akenya rĩngĩ thutha wa gwĩteanĩrio kwa ũhotani wake wa tarĩki 8 wa 8 na hihi nĩ gũkorwo na mweke mwega wa gwĩtarĩria hihi akenya maũndũ marĩa ĩkinyanĩirie kahinda-inĩ kau ka mĩaka 5. Na ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Park ũndũ ũmwe na nja akenya arĩa makĩyumĩrĩtie magĩbatarĩkana gũkorwo magĩthũrimwo na njĩra nene mbere yao gũkorwo magĩkĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ na gũkĩrĩ na maabithaa matiganĩte a ũgitĩri kuma honge itiganĩte kuma mbirarũ kuma maabithaa rũhonge rwa GSU maabithaa wathani wa matũra na maabithaa honge-inĩ itiganĩte gwĩtigĩrĩra atĩ gũtikĩrĩ na ũndũ o wothe wagĩkorwo ũkĩhĩngĩcana kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ na ũguo nĩ ta gũkiuga maũndũ mothe megiĩ ũgitĩri nĩ makĩroretwo na njĩra ĩgwete. Na kirora hihi kũringana na Kenya arĩa twagĩkorwo tũkĩaranĩria nao hihi na arĩa Monica Kagoni agũkĩaranĩtie nao hihi matanya mao igũrũ rĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ aingĩ makĩrĩ na matanya hihi ma gũkĩigua ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta igũrũ rĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũmwe na matanya mao harĩ gũkũngũĩra andũ arĩa makĩririkanagwo na njĩra itiganĩte kana marakĩririkanwo na njĩra itiganĩte na arĩa makĩnyitĩte itemi harĩ maũndũ matiganĩte ma gwĩtigĩrĩra bũrũri wa Kenya no wakinya harĩ ũrĩa to arĩa makĩrũire wĩyathi no nginyagia arĩa makĩnyitĩte itemi harĩ maũndũ matiganĩte ũkĩririkana mũhiano marĩgĩtarĩ arĩa makĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Liberia gũteithĩrĩria kũrũa na mũrimũ ũcio wa Ebola kana kũrũa na mũrimũ wa Ebola hĩndĩ ĩrĩa wakĩgũmĩire bũrũri wa Liberia na marĩgĩtarĩ acio makĩrĩa kuma gũkũ ũndũ ũmwe na ateng'eri arĩa makĩnyitĩte itemi tigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wagĩtambũrwo na njĩra nene harĩ mahenya matiganĩte na marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere ũkĩririkana bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magĩkoretwo makĩrĩ mbere na njĩra nene kana hihi magĩkoretwo magĩtongoretie na njĩra nene harĩ maũndũ megiĩ mahenya ũndũ ũmwe na mathako mangĩ na koguo ona arĩa makĩnyitĩte itemi harĩ mathako macio nĩ amwe arĩa magĩkorwo kana hihi mangĩkorwo magĩkũngũĩrwo nĩ akenya na njĩra nene harĩ itemi rĩao gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wagĩkorwo ũgĩkũngũĩrwo na njĩra ĩgwete na nĩ tũgũgĩeterera tũkĩone hihi mũthenya wa nĩ arĩkũ magĩkorwo magĩkũngũĩrwo nĩ thirikari na hihi wa bata makĩria arĩa magĩteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria gatiba ya kahinda-inĩ gaka na arĩa magĩteithĩrĩria harĩ wandĩki wa gatiba ya kahinda-inĩ gaka na arĩa magĩkoretwo magĩgĩkũngũĩrwo na njĩra nene kumana na mĩhang'o yao kana kumana na itemi rĩao harĩ gũgĩkinyanĩria katiba ya kahinda-inĩ gaka na arĩa hihi magĩikarire thĩ gwĩtigĩrĩra na bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ wagĩkorwo na gatiba ĩrĩa ĩrahũthĩka kahinda-inĩ gaka. Ũkĩririkana katiba ĩno na ĩrĩa ĩhetũkirio mwaka-inĩ wa 2010 nĩyo yagĩtĩkĩririe mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩkorwo ũgĩtwo mũthenya wa mashujaa. Hau kabere woĩkaine ta mũthenya kana mũthĩ wa Kenyatta Day, no kũrũmĩrĩra gũkĩhĩtũkio gwa gatiba ya rĩu nĩguo wagĩtirwo mũthĩ wa mashujaa nĩgetha gwĩkuruhania mashujaa othe kana gwĩkuruhania othe arĩa makĩnyitire itemi. Acio ũrakĩona hau nĩ amwe nĩ barũthi wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa America Robert Godek ũrĩa ũkĩnyitanĩire na Kenya harĩ mĩhang'o ya ũmũthĩ, na nĩ ũmwe wa mabarũthi arĩa makĩrĩ gũkũ gũkĩnyita mĩhang'o kana gũkĩnyitana na Akenya harĩ mĩhang'o, na gũkĩrĩ na mabarũthi aingĩ makĩrĩ gũkũ kuma mabũrũri matiganĩte na arĩa makĩrĩ gũkũ nĩgetha gũkĩnyitanĩra na Akenya mĩhang'o-inĩ ĩno ya ũmũthĩ. Ũndũ ũmwe na maabitha a honge itiganĩte cia ũgitĩri arĩa makĩrĩ gũkũ nĩgetha gũkĩgacĩria ũgitĩri na njĩra ĩgwete. Na kahinda o gothe President Uhuru Kenyatta agĩkorwo agĩkinya gũkũ mĩhang'o ĩno gũtirĩ ũndũ ta nganja no kwambĩrĩria gũkorwo akĩambĩrĩria, na wona yakĩambĩrĩria ũguo nĩ ta gũkiuga Akenya arĩa makĩrĩ gũkũ kana arĩa makĩyumĩrĩtie gũkũ magĩkorwo magĩthikĩrĩria na njĩra nene ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta. Na tũgagĩkwĩrĩra kuma ceceni ya Inooro TV gũtirĩ ũndũ ũgũkũhĩtũka kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park nĩgetha tũgĩtigĩrĩre ũrĩ wa mbere gũgĩkorwo ũgĩkĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Na President Kenyatta agĩũka gũkĩrĩ na matanya maingĩ mũno a Kenya marĩ namo igũrũ rĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ na igũrũ rĩgiĩ mambura maya ma ũmũthĩ na igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta ĩrĩa ĩgĩetereirwo na njĩra nene nĩ Akenya to kuma gũkũ bũrũri-inĩ no nginyagia nja wa bũrũri. Na magĩũka kana hihi agĩũka nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩgĩeterera hihi tũkĩigue ndũmĩrĩri yake, na toguo ndagĩkũgwetera ũmwe wa marĩa tũragĩtanya agĩkorwo agĩkĩgweta nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkĩhũrĩra ndebe mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩa gũcokerwo na kĩrĩa kĩrarĩirio wa kana kiumia gĩũkĩte. Macio acio makĩrĩ maabitha kuma honge itiganĩte cia ũgitĩri, na hau kabere ũrĩa wakĩrĩ abitha mũnene wa borithi gũkũ Nairobi Benson Kifue Mwangi nĩ amwe arĩa managĩtungata harĩ mĩhang'o ya ũgitĩri kana harĩ honge cia ũgitĩri gũkũ, na makĩrĩ gũkũ na atongoria matiganĩte nĩ hamwe na ambunge kuma kana ambunge kĩama-inĩ kĩa Jubilee, ũndũ ũmwe na kuma thirikari cia kaunti. Ũcio nĩ Raphael Tuju nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee na ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ na nĩ ũmwe wa arĩa marakĩnyitanĩra na Akenya harĩ mĩhang'o ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mambura maragĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ itiganĩte, na kahinda gatarĩ kũraya tũgĩkorwo tũkĩaria na amwe nĩgetha magĩtũmenyithie hihi matanya ma ũmũthĩ na hihi ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere nĩgetha hihi tũgĩkĩmenya hihi ũrĩa kana hihi nĩa maragĩkũngũĩra. Ũkĩririkana mambura maya magĩũkĩte o thikũ nini tu mbere ya gĩthurano gĩa gũcokerwo na kĩrĩa gĩkĩrarĩirio kiumia gĩũkĩte, na koguo nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩmenya hihi matanya mao na matanya ma Kenya matiganĩte igũrũ rĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩka nini kana hihi thutha wa ndagĩka nini tũgũkorwo tũkĩaria na mũmbunge wa kũrĩa Kieni Kanini Kega agĩtwĩre hihi matanya make igũrũ rĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũririkane kĩama kĩa kana ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ng'athĩirie mambura maya ma mũthenya wa ũmũthĩ kiuga magĩkorwo magĩthagania mambura mao kũrĩa mwena wa Bondo kana kũrĩa mwena wa Kisumu. Mũmbunge wa kũrĩa Kieni Kanini Kega arĩ haha na nĩ ũmwe wa Kenya arĩa makĩyumĩrĩtie gũkũ. Karibu sana mheshimiwa wa kũrĩa Kieni, na ũgĩtwĩre hihi matanya maku igũrũ rĩgiĩ mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ gĩkeno kĩnene mũno tondũ mũthenya ũyũ nĩ ũrĩa tũkoragwo tũgĩkũngũĩra arĩa marũĩrĩire bũrũri ũyũ witũ, arĩa mahurũkire na arĩa me muoyo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno rĩrĩa twĩna Mashujaa Day tũkĩririkana kũrĩa twaumire, na nĩ wega mũno andũ magakorwo makĩririkanaga tondũ kwĩragwo mwacamira nĩ mtumwa, tũngĩriganĩrwo nĩ kũrĩa twaumire nĩ tũgũkorwo tũkĩhĩtia. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ njugire tũgũka gũkũ Nairobi nĩgetha ona tũkorwo tũgĩikaria mũgathe president witũ tũgĩkũngũĩra mambura maya mega mũno marĩa tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra twĩ gũkũ Nairobi. Na nĩ tũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ kĩratũmanio nani mũno mũno ngorwo ngĩrora ũhoro ũyũ wa gũkũngũĩra gũkũ nĩ atĩ tũbataire gũkorwo tũkĩririkana atĩrĩrĩ, arĩa marũĩrĩire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ Maitire thakame na makiuga atiriri thakame no twaita ri niyo ya muico tutingĩenda rĩngĩ gũtuĩke atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgatuĩka atĩ nĩ gũkagĩa na wĩitĩki ũngĩ wa thakame tondũ thakame ĩrĩa maitire nĩ yaiganire. Koguo mũndũ hihi ũngĩkorwo agĩciria atĩ no akorwo agĩita thakame bũrũri wa Kenya abataire gũkorwo akĩmenya atĩ areka mũgarũ no rĩa arĩa marũĩrĩire wĩyathi ũyũ witũ wa Kenya na bũrũri mwega, bũrũri mũthaka, bũrũri ũtagaga maĩ na ũkĩ, bũrũri wendetwo nĩ andũ aingĩ. Koguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra arĩa me muoyo na arĩa makuĩte matũtigĩte. Ũrĩa mwena wa Bondo nĩ tũiguĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩkuo marathagania mambura na nĩ ũkĩiguĩte ona magakiuga gũcokerwo matigakorwo makĩnyita itemi. Ndũkũngũĩra mambura maya bũrũri wĩ mũgayũkanu? Ndĩreciria bũrũri ti mũgayũkanu, nĩ amwe hihi mareciria hihi no methe njĩra cia mĩkĩra kana mũrango wa thutha hihi gũkorwo makĩendera maũndũ marĩa manene. No ngauga atĩrĩrĩ, mabataire gũkorwo makĩũria atĩrĩrĩ, arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ rĩ, mangĩona maũndũ marĩa mareka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ rĩrĩa ithuĩ tũrakũngũĩra acio marũĩrĩire bũrũri ũyũ wa Kenya nao marĩ mwena ũrĩa ũngĩ makĩrega gũkũngũĩra arĩa marũĩrĩire bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, andũ acio hihi nĩ patriot, andũ acio nĩ andũ mendete bũrũri ũyũ wa Kenya. Koguo haha nĩho andũ makwenda maracũria maitho mamenye atĩrĩrĩ, mwena ũyũ tũrĩ rĩ nĩguo ũrĩa wĩna andũ arĩa marakorwo magĩkũngũĩra na tũkĩririkana atĩ ũkenya ũrĩa twĩ naguo, arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ. Na mũndũ angĩkorwo atĩ nĩ ararega gĩthurano, tũmenye mũndũ ũcio ti mũndũ wa ũcio ti mũndũ wendete nginya andũ arĩa marũĩrĩire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thengiũ mũno. Nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kieni Kanini Kega na toguo akiuga nĩ maragĩtanya hihi makiigua kana hihi nĩ tũragĩtanya mĩhang'o ĩyo ĩgũgĩthiĩ na mbere. Na mũcirithania mũnene David Maraga onake nĩ ũcio ũrakĩingĩra na wakĩmuona hau nĩ ũmwe wa ũrĩa arĩa makĩnyitanĩire na akenya harĩ mambura maya ũmũthĩ. Na gũkĩrĩ na acirithania angĩ arĩa nĩ hamwe na president wa igoti rĩa gũcokia macira riko, ũcio nĩ mũcirithania mũnene David Maraga agĩkĩingĩra hau gũkĩmbura ma mũthenya mwilu arĩa kũndũ matiganĩte arĩa nĩ hamwe na president wa igoti rĩa gũcokia macira riko na acirithania matiganĩte a magoti matiganĩte. Na koguo akuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park tũgũtigĩrĩra nĩ twagĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na nĩgetha wa mbere harĩ gũkĩnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩyo, kana hihi ũmwe wa akenya arĩa marakĩona kana hihi marakĩmenya ũrĩa gũkagĩthiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ mambura maya ma mũthenya wa ambe ngũcokie kũrĩa studio no na gwĩkũmenyithia gũgĩikaire kuma gũkũ Uhuru Park. Nĩ ngatho mũno Macharia wa Gacuru, nĩ ndona wĩra mwega mũraruta mwĩ kũrĩa Uhuru Park kũgeria gwĩtuonia ũrĩa gũikarĩte na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mwena ũcio kĩharo kĩu kĩa Uhuru Park. Ririkana mũgathe president nĩ egũkorwo agĩgĩũka kahinda gatarĩ kũnene na no tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrehera njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Uhuru Park. No rĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mashujaa na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno mashujaa maingĩ matwandĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ tondũ na wewe mwĩroreri wa Kĩmũrĩ we wĩ shujaa witũ na no nyende tũgĩcoka nĩguo tũkĩaranĩrie na arĩa twĩ nao gũkũ studio, no nyende tũrore amwe a arĩa tũkoretwo tũgĩta mashujaa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, amwe a arĩa makoretwo marutĩte wĩra mũnene wa kũgarũra bũrũri ũyũ witũ na gwĩkĩra bũrũri ũyũ witũ thĩinĩ wa atĩ andũ othe thĩinĩ wa thĩ nĩ mararora makona Kenya harĩa tũkinyĩte. Reke twanjĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Professor Maathai, Wangari Maathai akĩarĩria atumia.